Mwathani nĩ atũkinyanĩria. Ndĩna ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ inyuothe tondũ wa ndiũĩ ingĩambĩrĩria nakũ. Wa mbere Mr. Wonderful, ngoro yakwa nĩ ngenu mũno. Amen. Tondũ wa gũka to my rescue. Rĩrĩa ndagũkaĩire rĩu kairĩtu gaka ndwatũtanire back na ndwatũthinĩkanirie nĩ wokire rĩrĩa ndabataraga mũndũ wa kũnyitĩrĩra. Nĩ twageretie gwĩciria ũhoro ũcio no gũkĩrema, no Ngai nĩ wa matha maingĩ. Twaranire na Charity, Ngai mũndũ ũrĩa atuĩte kana andũ arĩa atuĩte atĩ nĩo magakinyanĩria kĩoneki gĩkĩ no akahũthĩra, na akĩhũthĩra Mr. Karango na inyuĩ inyuothe mũkĩte na arĩa me online, arĩa me bũrũri-inĩ na arĩa me nja wa bũrũri. Ngai witũ arokũrathima mũndũ wa Ngai. Nĩ njiguaga rĩmwe ona ngwĩraga Charity, rĩmwe ndigagwo njũragia Ngai ingĩmũhe kĩ mwĩna Charity nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra rĩrĩa ndabataraga mũndũ wa kũnyitĩrĩra. Rũgendo rwakwa nĩ rũkoretwo rwĩ rũritũ mũno, no ũngĩkona mũndũ ũrakũnyita guoko rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũkamenya ũcio nĩ mũrata wa ma. Na andũ aya nĩ makoretwo marĩ arata a ma. Nĩ twagiire Mr. Karango mũno tondũ nake nĩ very busy, noguo kugaga Waruĩnu amũgiaga nginya ndagia Waruĩnu, Waruĩnu nake akagia nginya akiuga now I'm coming. Na rĩrĩa okire tũkĩrana na Charity, rĩu nyũmba nĩ ĩgwakĩka tondũ Ngai nĩoka agerire kũrĩ ndungata ĩno. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũnjĩkagĩra hinya nĩ atĩ ndungata ĩno anjĩrire atĩrĩrĩ, ani nyũmba ĩno nĩ Ngai ũragwakĩra, na nĩ ma Ngai nĩ akĩte. Na ithe mũtirakĩona tũkire kuga nĩ Ngai wakĩte, no Ngai nake ahũthagĩra andũ o ta ũrĩa ahũthĩrire Mr. Karango. Na niĩ ngĩhoya njĩraga Ngai, Ngai o ta ũrĩa wahũthĩrire ndungata yaku Nehemia akĩrũgamĩrĩra rũthingo rwa Jerusalem na rũgĩakĩka na rũgĩkĩrĩka, ũguo noguo ũhete Mr. Karango assignment ya kũrũgamĩrĩra project Jengea Ann nginya ĩrĩkĩrĩre. Nĩ mũtirakĩona ũyũ nĩ Ngai. Niĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ ndungata ici na kũrĩ inyuothe, mahoya marĩa mũhoyagĩra, wendo wanyu nĩ ũhotaga tondũ matiga nĩ wendo wanyu na kwĩrutĩra kwanyu project ĩno ndĩngĩkinyĩte haha ĩkinyĩte. Mr. Wagdafu anjĩrire atĩrĩrĩ, ena mbara nyingĩ na nĩ arahũrwo mĩena na mĩena, no ndekũrora na thutha nginya project ĩno ĩgakinyanĩra. Waruĩnu akĩnjĩra ndikũrora na thutha, tũkũnyitana na Karangũ nginya project ĩno ĩkarĩkĩrĩra, na tũkĩte gwĩkĩra ũira wa atĩ Ngai nĩ atongoragia andũ na rũgendo rũkarĩka. Koguo Ngai aromũrathima Mr. Wonderful, na mũtikananoge nĩ gwĩka wega tondũ Ngai nĩ arĩhaga. No njage kũmũrĩha tondũ ndirĩ na ũhoti, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ arĩhanaga, na mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Ona inyuĩ mwĩ gũkũ mũkĩte na arĩa mwĩ online, wendo wanyu mwananjĩka maũndũ manene, mwananyitĩrĩra. Ona rĩrĩa twekaga harambĩ mweri wa August, nĩ mwokire na arĩa matokire magĩtũma indo ciao. Ũmũthĩ tũkĩte kuga nĩ Ngai wĩkĩte. Koguo kũnyonekera niĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno, na ndĩroiga atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Korwo nĩ kũrio kworagio kana ani akĩrwo nyũmba, titani ingĩabatiĩ gwakĩrwo. Korwo andũ nĩo maragio amwe kana ani nĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro, matingĩaugire ngĩe na gĩikaro. Korwo nĩ Ngai wahoyaga rũtha kana arore background yakwa, niĩ ndingĩrĩ na gĩikaro ta gĩkĩ. No Ngai ũrĩa ũtatĩanagĩra maũthĩ, Ngai ũrĩa ũtaroraga ithithi, niĩ njagĩrĩirwo hihi amwe kuona ta njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩikara slums-inĩ kana ĩ kana kũndũ ũguo gũtagĩrĩire, tondũ hihi mũndũ no anyone one ta itagĩrĩire. Ngai ũcio ũtaroraga andũ ithithi nĩwe. Asante. It's quite na nikio ndamũrire ũyũ ti wĩra wa mũndũ, ũyũ nĩ wĩra waũ wa Ngai. Na nĩngwenda gũkwĩra nĩ Ngai ũtũmĩte wĩra ũyũ ũrutĩke. Tondu wa ugoci wa ritwa riake. Ndĩrenda kuga Ngai agũtũrie Karangũ mĩaka mĩingĩ. Amen. Ũtũre wĩyonagĩra wega na ũtugi wa Jehova wĩ bũrũri ũyũ wa arĩa marĩ muoyo. Na arĩa othe marĩgeragĩra moko-inĩ maku magateithĩka, Ngai arĩ igũrũ agakũrĩha tondũ we nĩwe ũrĩhaga. Ũteithĩtie andũ aingĩ matangĩgagũcokeria ngatho, matangĩgakũgũrĩra gĩkombe gĩa cai, no Ngai arokũrĩha tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, nake Ngai nĩ amũrathimaga. Ngai arotũra akũrathimĩte Karangũ na bamĩrĩ yaku na wĩra wa moko maku. Ngai aũrathime na akwaramĩrie mĩhaka na atũre akuonekagĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe. Niĩ mahoya makwa nĩ atĩ Ngai arogũtũria na makĩria Ngai akũhe good health, ũtũre wĩkaga maũndũ mega. Charity, Ngai arogũtũria wĩ ngoro njega na wĩ wendo mũingĩ mũno, ona kũka kũgĩa na wendo ũcio wa kũnyitĩrĩra. Ngai agũtũrie na akwende, na nĩ ndaigua nĩ werirwo broti ona to ĩyo iki, Ngai arokũhe nyingĩ. Na tondũ inyuĩ nĩ mwanjakĩra nyũmba, Ngai ũrĩa ũtũmĩte mwake nyũmba ĩno aromũhe cianyu na tũre ngoro, atũme ngoro cianyu citũre na thayũ. Amen. Hũrĩrai Ann rũhĩ rwega. Na rĩu hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega rũnene. Ona nĩ agĩita maithori nĩ kũgerio nĩ mawĩko ma Ngai. Ĩtiguo? Ndĩrenda rĩu na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ he tũndũ tũingĩ tũtigarĩrĩire nĩgetha tũnengere mũtungatĩri atũtware hau hangĩ tũhingũrĩrwo nyũmba. Na nĩ muona nĩ twekĩrĩrwo gate nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Safia Kĩgathĩ. Rĩu na kũu thĩiniĩ tũingĩre tũrĩkĩrĩirie. Ĩtiguo ĩ? Ndĩrenda o kĩrĩa wĩnakĩo. O kĩrĩa wĩnakĩo. O kĩrĩa wĩnakĩo. Rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ. Rũgamai na rĩu nĩ tũkũnyitĩrĩra. Ĩ kana itiguo? Ĩ atungatĩri nĩ wega tũmũnyitĩrĩre. Ĩni. Rũgamai na igũrũ. Mũndũ wĩna kĩndũ enakĩo na akorwo gĩaku gĩ cash ũke na haha mbere. Andĩmũhe namba. Ĩ? Ndĩmũhe namba. Mũtiranjarĩria. Mũtigũrĩrie mũkũrinũ, reke ndĩmwĩre mũrinũ ndakiragĩrwo. Arĩ mũndũ kũrinũ wĩrĩga gũkirĩrwo kĩũndũ kĩrĩa ekire 1992. Nĩ mũndũ no kĩririkanagwo. Ndĩramũria atĩrĩ, ndĩmũhe namba. Nĩ mũkũruta mbeca ndamũhe? Okay. Kĩondo kĩ hau? Sawa. Ngai ndĩmuonie nĩgetha ndĩmũhe namba wega. Mwena ũyũ rĩ, mwena ũyũ taikarai thĩ. Mwena ũyũ wothe rĩ, tai tũthiĩ harĩa. Ĩti wega ona muoneke harĩa. Andũ nĩ wega mamenye nĩ mũkire. Inyuĩ mwĩ mwena ũtahũrĩra aya rũhĩ rwega. Nĩ tũthiĩ harĩa mbere. Ona akorwo ciĩ thimũ-inĩ nĩ tũthiĩ. Tiga kũmaka nĩ ndagĩka o ĩmwe. Na gĩtĩ gĩaku gĩtigũikarĩrwo nĩ mũndũ in Jesus name. Nĩ tũthiĩ harĩa mbere. Ah, mũgerageria itu. Ona akorwo nĩ gĩkombe kĩmwe, ona akorwo nĩ thani. Ona akorwo